Kuria aikari a matura ma Ihithe kaunti-inĩ ya Nyeri na Andũ Njerũ kaunti-inĩ ya Nyandarua kiraniro kia waki wa barabara ya kilomita 54 ya kunyitithania matura maya nĩtagĩte kahinga thutha wa waki ũgũkorwo ũkĩrũgamio mahinda kwa mahinda kumana na macira igoti-inĩ. Waki wa barabara ĩno warĩ ũrĩkĩrĩre gũkinyĩria Dithemba ya mwaka wa 2023 na mĩhang'o ya gũthima kũrĩa barabara yarĩ yandandũrwo nĩ yarĩkĩtie kwambĩrĩria. Ateteri a nyamũ cia gĩthaka na marĩa matũrigicĩirie mahandĩte cira igoti-inĩ makiuga waki wa barabara ĩno ĩrĩtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ wa Aberdare nĩ kwananga mũtitũ ũcio hamwe na ihumo cia maĩ gwata gũthararia ũikaro wa nyamũ. Indi atongoria na aikari a kaunti cia Nyandarua na Nyeri makoretwo magĩthing'ĩrĩria ati barabara njerũ ĩrakwo indi nĩ kwandandũra ĩrĩa ĩrĩ kuo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwa makĩria ya mĩaka 50 kuma rĩrĩa yenjirwo mwaka-inĩ wa 1952. Tuoka hawa na ithu tukiona mita 40 nĩtũkũrenga mũtitũ kũndũ kũraihu mũno no kũndũ kwariĩ mũno na nĩtũgũthũkangia marĩa matũrigicĩirie no barabara ĩno o ĩno ũguo ĩhana tondũ ti barabara hatarĩ ũguo na barabara ĩkĩrĩho ya tĩri ya mita 25 ikirorami. Sisi tunataka hiyo barabara vile iliko ile inaweza pita gari namna hii na ingine inapitana, si ndio? Ile barabara ya kawaida tu 20 meters. Rũhonge rwa KENHA rũrĩa hamwe na honge ingĩ cia thirikari ithitangĩtwo cira-inĩ wa gũtetia waki wa barabara ĩno rũerete igoti kũrĩ na ndundu ya mwanya gũtuithania ngarari cia marĩa matũrigicĩirie na ũguo igoti rĩagĩrĩirwo nĩ gũteanĩria cira ũrĩa ũhandĩtwo. Indi acirithania atatũ igoti-inĩ rĩa Nyeri moigĩte igoti rĩu rĩa marĩa matũrigicĩirie rĩrĩ na mahinya ma gũthikĩrĩria cira ũcio na igoti nĩrĩo rĩkũrekereria itua rĩa kana barabara ĩyo nĩ ĩgwakwo kana aca. Ateteri a marĩa matũrigicĩirie marauga makĩria ya kilomita 55 cia mũtitũ wa Aberdare nĩ ikwambũranio ũguo kwananga mũtitũ ũcio na gĩkĩro kĩnene na kũiga bũrũri-inĩ hatĩka-inĩ ya ũnyihu wa maĩ kuona mũtitũ ũcio nĩ kĩhumo kĩnene kĩa maĩ marĩa manyuagwo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Na tukaririkania activists mutige gũka kuoyona gũkũ maĩ-inĩ ũngĩaraugire atĩ Naivasha atĩ nĩ gũkũhwa atĩ kai maĩ ma Naivasha maumaga kũ. Barabara ĩno tondũ nĩ ĩtũire rĩ ĩtũraga ĩthiagĩrwo. Barabara ĩyo ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ nĩ roti ya kana ya barabara cia Mau na kandarathi ya waki nĩ yarĩkĩtie kũheanwo ya mũigana wa shilingi bilioni 4.4. Sasa inasemekana hii barabara ilikuwa imepeanwa hata contract. Sasa mimi najiuliza ni kwenda toiraga mitheko. Hindi yo yaheanĩtwo contract rĩ kai nyamũ icio ciarĩ kũ kaciathiĩte icera. Gũtiarĩ nyamũ. Rĩu aikari arĩa matanyĩte kũhũthĩrio mĩthiĩre magĩthiĩ Nyeri na Nyandarua hamwe na kũgacĩrithia wonjoria na ũrĩmi matũra-inĩ marĩa barabara ĩno ĩgereire megũthiĩ na mbere gweterera itua rĩa igoti rĩa kana nĩ ĩgwakwo kana ndĩgwakwo. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.